tamnyure mwatu satisfied no ni twamba kwa kugota atiriri what is erectile dysfunction tondu ni ngia tuteithia atiriri guthii ugo topic yo turathi the moment urera ado there is what we call erectile dysfunction kuga atiriri inability to maintain erection wenda kuga kiga kuremwo ni kurugama kugwa kurugama kugwa ni kuguthia vete na guria guthia na mbere ni ati mundurume wothe he kindu kiria kiteithagiriria uria tugaga anomo man niguo mundu ri oka akagithikiria kaigwa ati na ndaigua ni ta ndina thina ucio uretwo wa ED anomo man ri agirwo gukona indo ithano iteithagiriria muno ithano cia kota guthi kurima ungiaga icio na macembe matano mari agirwo gukora githaya na tabiria kuandika he kindu twitaga involvement in sex na involvement ya mbere ni kindu twitaga nervous system iyo niyo isendaga signal na nikiwonaga the moment mundurume eciria uhoro wa sex ogo ndorete na tiwe ndirario turaria urge ire haga ki ndumiriria ndo atabarira ate nedathie town dona mundu ucio kwa na indo icio ne the bakuri bakero bo kana titore ni rwa subu kago ego tona ngahigwera ngari cia rugamagwo ona nyamu ni eheririo ciuma tondu wakora mundu merogamite thutha ndarenda thutha wa mundu merenda thutha wake wa mutumi ogutu ya muhutia muthamaki agathimaga iyo ni eretwo nervous system urarura mauigui mauigui maria maratuma ona kiga gigokira na nginya karikia exactly irirateithiriria ri ni kindu twitaga nervous system na ntugatũkia tĩrĩa ndagĩtarĩ aria uria ciũkaga rĩ ũkagia ED tondu yo niyo turenda tuketũrwo uria ED ũkaga number 2 ni kindu twitaga vascular system vascular ni thakame you know for that man to have a good election no nginya kiga kiwiko gigisupply ni kindu gitagwo thakame uga kirugame kihote kuihanda na gikare kihanda kuihanda muno so that hardness kana koma gwa kiga guteithagio ni blood flow the other thing ni kindu twitaga hormone ira muno twitaga testosterone hormone the other thing igicungiriria arume anomo that dari horo wa anomo man ni kindu twitaga ki physiological factor so the moment you nakio turamita agia na disability kana thina ino turamita erectile dysfunction maundu macio mothe data jamana make makome impaired matiko makiruta wira kuma hare wa mbere hare da mbere ati wacemana na nga atacemana na direct kugu onateke joke na thutha kugu riria mundu na gakona ine guke yes kugu timahitia riu we ni ambia gukura kugu tutige gwitwo daimono ino ito ndo hata kuga hey tiguthinga hihi tukiona mundu guthingara muthuri ona ria muthianite na mutumia waku ri wone muthuri waku nie hugura ri tiga kumuruma kumukuha ungiona tare hugura ucio na ED na ogane aga shabani ciakena kogo no ira me hugure biyo unangi no ndugake hugure yo kinduro ugu urora kiri urarora ngi gokindu kiega kindu giciri onore baba gugate atihane ga guciririo tondu ngurie irio cingirehwo haha ri for example ni ndiendete githeri na he mundu ukora ni karia nyendete ni gatheri kwanja kanjwa exactly ucio mutikoro tondu aigwa githeri matari meka atia ni maihura kanwa no nie ndinaigwa anything ugo nogo na warume mahana the moment wona mundume ringi mwiritu ni ekirete wega ona mutumia manjaniria ati wandehire na guku hoteli igithaka mwamenyiria ati mwari nao guku ati cira ino atumia matitwaragwo hoteli cia hinya matwaragwo hoteli cia bara ire roneka ona mundu othe aratuka no igithaka ndugatwara mutu ati no arehete guku ni ukauga tondu gakorwo icira